Good morning, good morning, good morning, good morning. Gakunyitoga ni muno thiini wa tafarira ya muthia ya mwisho ya muthia ya mwaka wa 2018 hindi na kuri uguo thutha kidogo. Haya, good morning. Ithe kama mwiroreri wa Kameme TV tukwendete muno ni undu wa guthiaga na mbere na kunyitanira na ithuĩ na gukoragwo kiaraniria na ithuĩ hingo ciothe hindi ria tuoka haha. Ni njitagwo Ndung'u wa Mburu, gwitu ni kuria Lari igicagi gitagwo Karati na thiini wa Modi ya Nyanduma. Twi haha twi na muthuri ti Zaki Ngugi na twi na muthuri ti IBM na kamwira tuthiete na mbere ndenda nyambe ngwire horo wigie ngwire ndeto haha ya magegania irareherwo kuri we ni andu metagwo Shambaland Agencies. Andu Shambaland Agencies marenda gukwenderia mugunda wa aka mwe nga kuria mwenda wa Malindi na marenda gukwenderia na ciringi 50,000 peke yake. Na gekorwo nduri na ciringi icio 50,000 mbeca farifari shekeri farifari ndukaigue wina thina unyite ciringi 16,000 na magana meri ma chwangala uthie kuria gwa Shambaland Agencies mieri na umarehage mbeca icio 65 nigetha makwenderie mugunda eka imwe kuria mwena wa Malindi kilomita 40 kuma tauni ya Malindi. Kilomita 40 ri ona no utengerage ugathie ni undu wa kiria marathon ni ugatengera oguo geka exercise kidogo. Na ofe no igathira muthenya wa muthia wa mwaka uyu mweri 31 wa mwaka uyu na yanjiririe mweri 10 wa December. Agikorwo ni kwenda information yege nyinga igikira eno uhure namba kifungo mugwanja igire imwe igire uhure namba kifungo mugwanja igire imwe ithathatu mugwanja imwe mugwanja ithathatu igire kana kifungo mugwanja kenda kenda ithathatu inyanya kenda ithathatu. No wihike ni tondu broti ni ciathirire kuu gutire nuthu ona gutire quarter cio ona eithi gutire ciothe ni thiru. Kiria riu itigarite ni ekemwe na ekemwe mbeca farifari urenderio ciringi 50,000 na no ugure nginyagia eka 10 uthie hau na nuthu milioni umanengere uikare na eka ciaku 10 gutire kindu kia goro gukira muoyo na tiri. Haya, icio ni ndakuhe uikare ukimenya goguo. Riu ri oningire ngavana wa Nairobi ri Mike Sonko ni ekorete hatikaini thutha wake gukorwo gatagati-ini ka bugirira kumana na mutugo wa kugeria gucaria kihonia kia maundu na njira itekũranirie haria riri ari rita ria mbere Sonko kuorotwo na mutugo uyu. Riri tirio rita riake ria mbere kuorotwo na mutugo uyu. Muthenya wa ira miario ya Sonko irari gatagati gake na mwene mugunda umwe uri na ngucanio mwena wa Kayole kuria arokiriire mwene mugunda ucio kumana na ikinya ria kumamora nyumba guku aikari a mwena ucio magitigwo heho-ini. Bataro wa Mwangi ni waratutariria makira ciigie nguthi na ngotoko cia Sonko na njira ithiranite. Ona thengia ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kwaga gwikinya mugunda-ini umwe mwena wa Kayole kuria omomori wa korirwo gitafanio muthi wa kere kiumia giki muthia ni ekinyirie mwena uyu. Ota mutugo ngeneye cia Sonko itinaga umuthi uyu akioyaga cirakoretwo akihuthira nditimurano ya ciugo kuhitukira thimu kuria ambiririe gukirira uria urerikana niwe mwene mugunda uyu Mark Maina agikomithia ciiko ciake cia kwambiririo momori. Hiyo maneno tumejaribu miaka 10 kuzungumza na watu. Hapana, lakini wewe since I became the governor you have not come to my office to tell me you have a problem. Wewe kazi yako ni kuongana polisi, unafikiri wewe una madharau Maina. It is not fair to work like this. Miario ya eri ashashana gwakiriria iruri ria kanwa. Ciugo cia maroro cia Sonko ikeigwika kumuma otagithuku gukwa kiuga ni kihoto kia waji kuria wa mucukiire mite aratetera. I've already confirmed the title is fake. Kwanza you have used a fake title to mislead a court of law. I thought you are calling me to say hello, now you're telling me something else. Awe ni kumbavu. Na wacha nikwambie kwanza umeiba choo hapo ya county. Hiyo choo ndaipiga leo. You are very useless. Na nitakuonesha na hiyo pesa yako. Jinga wewe. Shenzi. Whom do you think you are? Kuona mwaki dogo kihorio na uria ungi kaige Maina akaigwika agikira mahinda kwa mahinda kuhe mweke gavana wake kwaria na kwiturura no riria ona kamweke akaigwika akiuria gavana Sonko kuhuthira njira iria njagiriru cia gutwithania maundu. Mimi si wale watu unaongaonga. Record me, Shenzi, record. Wewe ni nani unapiga wananchi? Wewe ni nani? Si ungekuja kwangu ama uende kwa president tukae chini na wewe na unatumia mpaka fake title. Record me, Shenzi, mwizi. Last meeting court.
Iondo cia kurigithia cia Sonko hari gutwithania maundu itinambiriria umuthi ica ikuhi agiukirirwo ni itua ria kuoya miario gatagati gake na gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na kwacoka kumigathika nenda-ini cia kiriu hindi ya bara ya kuhurana na waki utakinyanire. Hao wengine upigia mdosi, wacha mimi niwachilie mama. Hiyo ni order from above. Mimi nawachilia mama, hiyo mama navunja sheria. Ningĩ Sonko no akuruhanĩte na kuoya mĩario ya muonjoria Prafur Kumar akiendekithia kũmũhaka na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Kumar gũikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ rwa EACC na kwacoka kũhingũrĩrwo thitango. And my friend, if you come with the money to my office, I don't know, 100 million, I will put you in with your money. Kiuria kinene nĩ kana hihi ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega makĩria ya gũtuithanagia mathĩna ta maya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ona kana kũndũ kũngĩ o guothe, kana hihi harĩ bata kũrũmagĩrĩra honge iria ciagĩrĩire na arĩ kũrũgamĩrĩra itĩo cia atongoria othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nguthi, Ngotoko na mĩnyonyo ya mũndũ gwĩtwo Ngavana Mike Sonko, Ngavana wa mũciĩ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa East and Central Africa. Mĩario yake rĩ nĩtuĩkĩte kana mĩtugo na mĩario yake nĩkinyĩte handũ ĩgatuĩka atĩ nĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mũũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo context, no nginya tũrore atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa ũrĩa arekire rĩ kana nĩ kwagĩrĩire ona thengia ya gũkorwo atĩ hena mathĩna rĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩarĩria mũndũ ũrahũra biacara thĩinĩ wa Nairobi gĩthemba kĩu. Na ngũririkania atĩrĩrĩ o ta ũguo mũndũ gwĩtwo mwandĩki witũ wa mohoro hau auga rĩ ũndũ ũcio ti rita rĩa mbere nĩ arekondete gavana ũrĩa baba yao nĩ arekondete ũcio ngĩkĩrĩa ũrĩa ũcio Prafur nĩ amũrekondete he mũndũ ũngĩ ũmwe arekondete na ndĩrariganĩrwo no ĩrĩa yarĩ recording ĩrĩa ya mbere tuonire mĩtugo ĩyo rĩ tondũ he kĩndũ gĩtagwo ethics na thĩinĩ wa chapter 6 ya constitution itũ rĩ ĩno mĩtugo nĩ ĩrambatana na chapter 6 ya katiba ya bũrũri ũyũ. Tũhũrĩre thimũ tũmenye ũrĩa ũreciria we kana ũthiĩ harĩa ũguo Facebook twandĩkĩre message yaku nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma. Facebook nĩ Kameme TV Kenya kana ũthiĩ harĩa page-inĩ yakwa Ndũng'ũ like page ĩyo ũcoke wandĩke comment yaku hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndĩrekĩrire video na Facebook-inĩ yakwa ndrona andũ maraugire ate niguo rĩu ndĩrenda gũkwĩra ndrona andũ makĩandĩka message makĩandĩka response hau makauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arahĩtĩtie mũno na nĩkĩo kĩratũmire Sonko arakare. Majority ya andũ niguo marauga no ririkane Sonko bado no atuhete text ciake na deputy governor igathe kuo nĩ kuonania niguo arutaga wĩra no ũrore ũndũ ũyũ na mĩonere maita merĩ. Ndikwamba kuga mwena ũrĩa wĩna mahĩtia kana ũrĩa ũtarĩ na mahĩtia. Kwĩna andũ maraigua atĩrĩrĩ Gavana Sonko nĩ aracambithia wabici ya gavana. Nĩ ũraririkana tũgĩthoma chapter 6 tugaga mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo kana ũrĩa ũhetwo wabici ya public ya mũingĩ nĩ agĩrĩirwo kũheithia gĩtĩo wabici ĩyo na amĩheithie dignity. Kwĩ andũ maraigua atĩrĩrĩ Sonko ndaraheithia dignity Nairobi na wabici ya gavana na nginya he mũndũ thiĩte igoti-inĩ ndiraririkana rĩtwa rĩake akoiga nĩ kwagĩrĩire president a dissolve county ya Nairobi nĩgetha kũgĩe na manager arĩa megũka manage county ya Nairobi nginya hihi 2022 kana nginya gwĩkwo gĩthurano kĩngĩ. Kwĩ andũ me mwena ũcio na marora makauga he tũmaũndũ tũingĩ makĩgwetete recordings ici mĩkĩre yake ya maũndũ gũtuĩka emotional na maũndũ na kũremwo nĩ wĩra magakiuga the city in the sun nĩ atuĩkire the city in the garbage na maũndũ ta macio. Kũrĩ andũ nao masapotaga bwana Sonko kabisa maugaga nĩ arariera mũingĩ na mambagĩrĩria harĩa ha rescue team yake ũrĩa anakorwo eho rĩrĩa andũ mabatarĩte ũteithio agamateithia maũndũ mao akamateithia gũtwara andũ gũthika kũrĩa ona ngoro nĩ Western na maũndũ ta macio makauga nĩ wega tondũ nĩ ararĩrĩirie andũ acio maramomoragĩrwo on that private land. Akarĩrĩria nginya ta rĩu Oshwa nĩ ũraririkana haha gũkĩmomorwo UK center Oshwa center ndĩamomorirwo
gugagituika ni wega ni araririria andu ariku acio angorwo ni ngukumio igithi na mbere teno yatuikaga ya prafu ni ararecord na koiga we ndekuoya mbeca nyumba iria irakona njiriria tagiriire agakiuga kire kuguo kwina mionere yo yeri no riu ni nyonaga thiine wa leadership ri ni wega gukorwo gutuika emotional thiku imwe kana ndagika imwe kana igiriri ni arawabo ni umundo no riu ningi no ugike theatrics muno no nikiritie jano andu riu manjiririe guku doubt tondu umuthi rucio drama riu kwi andu marauga rimwe ni ndimuroraga ngona tari drama king wa Nairobi kana ni arathiaga kira na arafu number 2 kurumana ona korwo ni in private ndu tutirumanaga ona in private no na kurumana publicly ni uru no uhiukire rimwe tondu na president Kenyatta ni ahiukagirwo rimwe ngahora andu bakora but ingituika riu ucio niguo mutugo waku ri no twanjiririe guku define no guo twanjiririe mundu gwitwo governor ri aretanire kiugongania aretana kiugongania kuguo nani ndina right ya gwitana na ni njiguire wari fa wauga atiriri ona ciana citu turacinyita cietuika ni iraruma minister yeti ro ndu tuku yeti haha niwe role model na ni arekate na ni ararumana so gwiciria borongi nyita thimu yaku uhurire ona mutumia yaku umurume hata uginya handu hihi oigo no kuhuhia arahuhia ndarakwira undu eventually when ukurenga ki thimu yo uria wawini we nake niwe wawini mutumia ucio no wawini kesi na ndiramirora o uguo ndaiguire thimu ikihurwo ngaigwa muthuri ucio akirumwo akageria kwaria kahitwo akinya handu yaragikira nake hi governor aicia ni kurekodo na akimwira ni ukimrecord na akimurathi na mbere na kurecord no ndarora horo ucio wothe mundu uraumirire ta gentleman atuga gentleman ni muthuri ucio wa mambo ak riu ndi ikinya rira hiye egukioya leadership higo ciothe ni ikoragwo ina kindu gitagwo ndiu kana nuonaga Trump ura aikaraga riu gwiciria hi no makuhaniririe tondu leadership ni nda mundu soba regardless tondu watho uria twandikite ri tutiandikire watho na thibu watho wandikitwo in a very sober minds tondu ko ni thibu na simbo ile tuna kuria high court na kuria kungiri ito nyamu twaratiri ingikiritwo thibu na nyamu ingi cia ukirwa ndunginyita thimu uhure mundu wakere thimu icio wona twena cio ri ni thimu private wani record thimu yakwa ri irathiruka thi yothe na mundu itangiaheire thimu ni agia na thimu ya namba koguo nginya riu ugitiri wakwa ndaguo no guonye we hatekaine na ni mundu mwekate koguo ha mundu agenda ku build case no no ame build na maundu maingi muno na towe tu ona waitito andu ni monire namba yake na hino ko ni agicenjirie ndu horo ucio na muthuri ucio huyu wagitukaga ni arenda kuhaka Sonko na andu aria angi koguo recording ici ri ci record ukimenyaga urenda gucihuthira na njira ya kihoto ni andu acio maramumurigo kayore ndiramaiguira tha muno thina opio na governor fiu nake ni njui ena opio no uria tukuhandwo kesi yo kuma kayore nginya mambo ak ni rafatire ikoro ikihandwo na uigiririku na njira njega muno ya kihoto nigetha tutigakinya handu hangi twikite tuthukie ririkana muthuri ucio ri ena ciana na no ko ni guka tuge hiye na tucukuru ena ciana na mutumia na ni ari brothers na sisters na no ko mamu wao ari o muoyo mundu wiga tondu ni mundu ni muhuri biashara munene nwanyita na employees ucoke uigwa mami wanyu I mean fafa wanyu akirumwo guo na ne juga nginya ona gicagire mamu wanyu angikorwo athiaga akarumwo ni theimbari ti mamu wanyu ukarwa we no gathi kurwa na tuonire nginya deputy chief justice wa hau kabere agikunya muiretu etagwa te Nancy Baraza agikunya na muiretu ucio no wamugoithirie oguo riu naigua akiuga ati mbeca ciaku ri ni tukuonana hari gwika ati igukinyia ucio muthuri ni wage gwika ati no kumiroro kaundu kangi kamundu ro ku Nairobi kangi guithia hi nginya governor niko ndakira ugikinya ri kinya ukaririkanaga hi ona nginya kwi mwathani tondu nakure wanengerirwo ri it's tikiundu ro uguo ucio no nginya ona Ngai mwenye yabangire ati ni ukuheo kura tondu ni twekire kambi na kure amaingirire na no Ngai wakira ate wamahire gitaine ki koguo ugikinya na uigiririku na kihoto nigetha hihi ro na Ngai agikurathima tondu uguo Zaki arauga hihi kuri undu tariu na boru tungirakania ha studio tunegenanie
ona ko twirira-ini ka twirira-ini no kunginya hingo ciothe IBM roka hakunegania bururi hingo ciothe ni mokio na riu haha ri hena mo utari nake utari mwega tondu riu tutingikenagia ati o muthenya ngacoka rucio ni Zack muthenya ungi ngaragenio nginya Waititu na imagine kwa jatru Waititu nyumba yake hari na ni amenyete ati nginya ri hensa papers itari thiru handu ukihurira muthuri ucio ukimwira atiriri he maundu uka wabici ona nwanyita hari riu Sonko akinyite ri tondu ndahana te gutiga maundu maya minyonyo eno na maundu ma githemba ki theatrics ici ri itihana ta iguthira na uga jamba rudagwo ni mucakuri yes haria Sonko akinyite ihinda riri ni ihinda ria andu a Nairobi tondu wa mbere no guteta tuiguaga andu magiteta hatiro ndore kwa Nairobi takataka itiro gotagwo mabarabara matirathondekwo gutire na mai hindi kayore mai no kuhingwo mahingirwo orokara ore warathie gutetera andu ku ukarigwo atiriri minyonyo eno ri tondu ndihana te guthira ri na Nairobi twageragia guthura mundu tugaga yagirire gukorwo na manager nikio a Jim na Mbaru na Kidero marugamite na Kidero akarugamwo na athurirwo ni tondu wa gukorwo ene CEO ni mundu ronekana ni oy maundu ri haha haria Sonko riu akinyite ihinda riri ni ihinda ria andu a Nairobi guikara mecirie mundu uyu tuthi kumwenda hindi ingi nonake twambe tu ethimu kamwiro acoketie kiuria kiu Zack tuhurire thimu na bari mukifungu mugwanja inya kifungu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu Sonko ri ni agirire guthie na mbere gutuika ngavana wa Nairobi ni undu wa mitugo yake tu ethimu ito ya mbere rucini ruru Kameme TV hello Waboro egura mwega no sina romothi muno ndiri na uru horo waku mwega sina ni gukumena wathika ngeithiria genia itu muthenya wa muthi twagitheka ona rani bije gira diga tirere ndungu kana korare genyo mukawo siri na maike kadri na maheti yari ni wa mbere miario teo ni kumogira ni ramakirie muno agituhoka miario teo mundu ndakwariria mundu wega Yutosa ni uramenya ati uthuritwo ni muingi na muingi uria uthurie ni uraigua uria uraria ona andu nginya no mage mwihoko nawe Yutosa ni mundu uraririo guo thurure uwe aria angi maragirio mariku na mageragira mariku aireke ni njuge jana ngeni ona hanini na ni roja ndagiririo nani no ngavana kwaja wa Nairobi na niyo capital city ya Kenya kune kuhitiria muingi muno nginya uria wa muthurie marai haha mbere ayo gunairwo ni acenjie ona okorwo ni thirikari ni igana uria mangigira ri uhoro ucio ri nigetha kana kanio maundu macio reka tondu ti maundu mega ona hanini thengio muno ngura tinda wega no geithie muno andu athika timukaga twakirikirio mothe mukige na thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio inyuothe mũnyitagĩra simu shukran sana thengio muno ngura onawe ũngĩ na thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme ũhoro waku Kũgũ kwagĩrĩte mũno Njari Mbemba kuma kũrĩa Rware Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njari Mbemba kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ taũni nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ũyũ nĩ ũyũ kwĩra Nyeri tuko ndani ya Kameme TV kama mbegu ya avocado hapo sasa mũndũ ũyũ gwĩtwo Sonko nĩ arakĩria njano tondũ gũtigwo tũ expectaga na mũndũ ũyũ njuge atĩrĩrĩ Mundu wetu Sonko ni mundu makao makiaranĩria nginya na mundu ta president kana nginya mundu ta deputy president na rĩu rĩrĩa turona kĩrekondi nginya wahicimu wa wenzake ri no tugakorwo na kĩhanda kae gwĩka gĩko ta kĩu harĩ andũ ta cia nene ũguo njuge nginya ngitĩka ici na ngĩnĩire nacio na mĩnyonyo ri nĩgakinya handũ igakĩria njano tondũ rĩu mũthenya wa ira nĩndĩronire ĩkĩrĩte nginya marasta marĩa ĩkĩraga tene ũguo njuge rĩu quality ciake cia mũtongoria kana ta ngavana rĩ nĩirathiĩ igĩthiaga thĩ na tũgathiĩ tũkĩaga mwĩhoko nake nĩ Njari Mbemba tũkũranĩria ngĩigĩria mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ nĩngũmũgeithia mũno ũmwe tũmwetereire mũno no agĩthio nĩ MCA wa Rware wĩtagwo Paul Kanyarĩ na Mĩrĩndo thengio nĩ Njari Mbemba tũkũranĩria asante sana na ũgĩe na thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega thengio mũno ũcio Njari Mbemba nĩ agĩthiĩ haya thengio mũno ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ reka tũthome message iria wandĩkĩte kũrĩa ũguo Facebook na Twitter nĩ ũkuona ta Mike Sonko gavana wa Nairobi rĩu agĩkĩrĩtie njano nĩ ũndũ wa mĩnyonyo ĩno na nguthi na ngotoko iria aratuonia ketone message twanjĩrĩria na message ya Martin Karugu wa Kaguathe augĩte atĩrĩrĩ
twina thina tondu Nairobi twathurire comedian handu ha mutongoria reke turumirire tumiririe sarakasi cia Sonko. All right. Eunice Githogori hau nguona ndekite uru tondu mutongoreria wa Sonko ono ngimuka wrong side ona ngundi na mahiga kana thimbu ni ukunyua kuoguo kau ni kaundu kanini muno he Sonko na hiyo neo nature yake kuma tene mena honorable Waititu we tigana na gavana witu Adimilo Kengori wa Magumu na akauga atirire Sonko ni aramenya wira wake Nairobi ni face ya Kenya na gavana wa Nairobi abatie gukorwo mundu hard gukira magavana aya agi ni marekire hathara itangikira. Keep up Sonko, kazi ifanywe. All right. Mithamo wake nuthia ona angikorwo mundu ena mahitia ndwagirirwo ni kuruma mundu ucoke umwikire nenda-ini cia internet ona tondu tugaga mutongoria aumaga na iguru uyu anga oimire guko Nairobi. This is too much. Yena mbere na gutwandikira message expectation versus reality ni kuona uria gukwirite kuri andu na message iria na andu aria ma replyite mam commentate video iria Facebook page ine yakwa noguo kuri andu aingi muno marauga uguo riu expectation versus reality. Sonko agithurwo Nairobi ri andu ni mamenya ni mundu wa githemba gani he undu ungicenjia riu tweragwo you cannot teach no dog new tricks na kiu ni githungu gitari gia kurumana ati muti ndurungagwo waneneha urungagwo riria wi munini namba imwe ni twetikirite ati Sonko ni ahuraga thigo ngudi no uririkane senator na MP yakomaga bara na maundu ta macio koguo kwari ni ari na theatrics no senator na kungiri ndionekaga muno ikiria ijuru riu gwiciria haha management ri ajajirwo na rescue team riu andu marora maundu maria mareko ni rescue team ri makiona angiheo governor ri na riu ningi kurumirira na kiama kia Jubilee ri na uririkane Jubilee ni yehitite ati Nairobi ndiguthie mwena wa opposition tondu niyo capital city na Sonko akihotana thiine wa nominations ri gutiari no ndungi no guthie thiine wake wa githurano ni kwari na minority feeling ya atiriri ni tubataire manager thiine wa Nairobi na nikio wonire Peter Kenneth akiuma handu arugame Murang'a ri agiuka akirugama thiine wa Nairobi. He was a good candidate although hakirio maundu maria matumire age guthurwo na hihi andu angi ni maiguire hihi mundu uyu ihinda riake tiri kinyu 2013 ni arugamite agafinga president andu angi magifizo out na makiriganira ningi uririkane Sonko akirorwo ni andu a Nairobi aikia kura ri aroragwo tondu deputy wake ri ni manager igathe ari manager no urore riu uria hathire ni kwaremire deputy we mwenyewe ni aremirwo ni kurutithania wira na mundu gwitwo Sonko koguo riu ri impeachment ino irarehwo tha ici ri kana maundu maya maroka ati county dissolve ri magirirwo ni guka immediately February riria DG resignire niho tungionire riu red light tuone atirire handu haha ri ni heguthie uru riu niguo raigwa mwananchi akiuga ni akirire riu njano tondu decorum ni kuga atiriri ndingikuruma no tuhitanie we can be civil ginya twa disagree andu ona ni marogaga makerana atiriri riu ginya hau hakinya ri reke twitikanirie ati ni twa disagree na tutigutwarithia undu uyu na njire yo ringi kaundu kangi ngwenda kugweta ri tungiaga gu protect private property ni tukugwa thiine wa Nairobi na thiine wa bururi uyu tondu twiraga andu moke ma invest mugathie kwa arafu mukagira andu mukamera moke ma invest tugathie Switzerland Europe yothe tukagira andu moke ma invest tukera andu a Kenya ma invest tondu mundu ucio wakite mukawa wa mambo akiri ndungimumomorera tondu nake ni aramomora hihi gwake hagerirwo harumirirwo kindu twitaga due process tuthie tuone ni mataitu ino ihana na kwanekwo uguo even before na nikio ronire kundu kuna kurerwo kwi riparian land maundu magituika ni gukumomorwo na gwathio igoti-ini nginya igoti rigetikira reke gwike atia reke kumomorwo katutangitikira turumirire watho handu hakurihe theatrics riu wone bwana Sonko ni araheana evidence riu ya gwika atia
ya kumomorwo ya kugwithio kana kuhagurwo ni araheana koguo andu aria mathiete igoti-ini makiuga ahagurwo ri niu ne hindi marangatha ki evidence ni hindi riu mena recordings enough cia kuonania haha hatire na decorum haha hatire na dignity koguo ni kuga mundu ndarekuwa ta gavana na ntui gavana makorwo mecoba muno na witikire huthire bwana Kivutha Kibwana haha Makueni ni ageretie gu transform county iyo na Kivutha Kibwana tiga ni haria manegenanagia na Kalonzo no na kinegenia Kalonzo kumwira ni arathire handshake atamerite ri anegenaga bado ena gitio kia mundu gwitwo Kalonzo ginya wa muroro kona atiri mundu ucio na ni ara make sense rekei tuthikaniririe ta bururi to muhaka ngoro point yakwa niyo njega hingo ciothe reke ngathikiriria ona mundu ucio ungi ciana sikirikia form 4 ambira secondary na guku western sigithige sina mafuku which is normal tondu guo na ithuo noguo twekire twarikia form 4 twathire mothe tukimamundia mwaki etagwo academic fire sigicoka ikio ya thimu ikirekondi sikiuga ciugo we hau we ciugo ndito ciugo nginya cia urathoni ciana icio ri sigicoka ikinyitwo igikio cero rumande thiku mugwanja tondu wa kurumana no maheane reason iria ciothe a Matiang'i na Boynet mangienda no moirwo tondu wa kuruma Matiang'i na kuruma Amina Mohamed uyu ni Sonko riu ri ni athie na haha hatiri ati undu wa gwiciriria icio ni irumi tondu no ere mundu uyu maundu na njira ria yagirire ino niyo example iria turasete riu gwiciana kana haha hena double standard cia watho Sonko ihinda riri tha ici ri agirire kuerwo ikinya ririko eta mutongoria thutha wa mitugo ya githemba giki ni ikinya ririko agirire agikorwo ciana ni irikio cero ni undu wa kuruma Amina Mohamed na Matiang'i Sonko ekwo atia riho ni tugwetera tuone tondu no nginya ko na mundu ureta complainant tuone ri muthuri ucio wa Mambo Act uria areciria na ikinya riria mwenye agikate agikinjukia tondu thirikari ndikiguthuka ningi gukia Sonko atia muikie thiini oroguo gutari na wakimenya ciana no anyitwa ndirakwira riu ni tugwetera tuone uria hau heguthie na riu ciana icio no ona ikiruma no gwirarumana ri ndugeciria irarumana tu oroguo for the sake cirarumana tondu ni cionete hinginya atongoria magikate makirumana utuikara ta riu muthuri ucio uria etagwo pastor agikinyukia uguo ikinya riake ri abataire kuonekaga we akihituka uguo kona ucio ni mundu wa Ngai wanyita headmaster akihituka haria ri ukona go ucio ni muthuri wihete gitio ona kana ni gicagi iginya wahituka kwa headmaster gate-ini ri ukamenya uko ni kwake ni kwa muthuri wi gitio leader ona akataru ucio governor ri agikinyukia taru uraheana uhoro wa Kibu taru hingo ciothe Kivutha Kibwana agwetwo ri hari kaundu goka maithine yaku iyo gotongoria igakorwo the same thing agikinyukia ugekoro ri uguo no riu maundu macio wanjiria kwaria thimu-ini cio ukirumanaga hari ciana cirathikiriria na kanyamu gaka niwike nginya riu internet-ini ni marathikiriria na matira na yes aya ndero uge comment yaku ya muthia uge uhoro tondu umuthe no na DJ Dubis ni ingirire tene umuthe tondu muthenya wa muthia wa tabarire no ri na ruo muno uge uhoro mwina Zak nigetha twanjiririe kwibarita haha oro ri uge wa mbere njokerie Kameme TV ngatho tondu ni mwaheire gitio mukinjita guku njikarage haha njaragiria andu ngamahe meciria makwa ni kura ringi muno mekuria nja na hi no merire ikara haria njikarite ti kaundu ingitikio ro uguo na njokie ngatho ni undu wa uhoro ta ucio na hihi na ngakigwa ndina gitio tondu muthe niguo cio ya mwisho ya 2018 ngakorwo ni nie ndirakiuga ciugo ciake cia mwisho na ngendere a Kristiano no kode muithiramu a Kristiano othe ndimendere thiguku njega ni njui uria tukoragwo na Ramadhani tugagi celebrate ona ngucia ni gukinjitira kaguru ka nguku hapo sasa ni muno kwaja ugo rosa na ni wega muno by the way ni gitio kinene gukorwo ati mwaka uyu wothe na kuma last year riria mwambiriirie tukoretwo twi hamwe haha ri kiratha na kundu kungi kuiganona Kameme is always my brand na ni ngenaga na ndimuwicire inyuothe timu ri kiratha na ari angi Merry Christmas na mwaka mweru mwega na mundu uria ugithinja mbaru tutithuire ni njega icama hapo sasa koguo no tugiparticipate thiini wa kuria thank you muno ni undu wa kuroka